Wenda yotukenetie. Wenda yotugegetie. Nekio twakoinera Ngai. Kumari kwina wa ngoro citu. Netwagukenia Baba. Tondũ kĩndũ kĩngĩ Mwathani ũbataraga kuma kũrĩ ithuĩ na igongona, na nĩtwakũrutĩra igongona rĩa gũkũgoca. Abarĩa mũkĩre twagũthaitha ũrĩa mũkĩre Sherebakandara Babosa amũkĩra igongona ritũ twagũteya Baba twainũra Ngai ambararia moko maku na igũrũ ambararia gũteya Ngai ambararia gũtambũra Ngai ũyũ wa magegania ũyũ mũtũthondekeri njĩra ũyũ mũtũrereri ũyũ mũtũhatũri ũyũ mũtũteithia awarĩ twagũthathaiya twatambũra we twainũra nĩwe Ngai igũrũ rĩa mothe ũtũraga we Ngai ũtũraga tũrĩa ũtũraga ndũngĩtarĩrĩka tunathoma tũtirĩ twagũtaũka wega Sharaba Kaiwe
ndaguthaitha unjigue matata maithori makwa magwitikira unjigue woi woi mwathani ndaguthaitha unjigue matata maithori makwa magwitikira woi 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 nitwaguthaitha Ngai ndaguthaitha unjigue matata maithori makwa magwitikira unjigue mutumia umwe wari mwihia hoire cuba na maguta akigwa maguru-ini maku
turarie Ngai uyu goca ritwa ria Ngai uyu uturaga tene na tene we niwe Ngai uria twendete Ngai uria tuiguagira tha Ngai uria twiciragia meciria mathayo uyu niwe Ngai uria tombirwo no niwe wombire andu akiumba indo na kundu guothe uyu ni Ngai uria tahotagwo mindi na mindi aturage Ngai we ni ambararite we ni atugirite we ni wa kugocagwo na kugathagwo na gutiagwo we ndangihotwo na ndangiremwo aturaga atari kiambiriria na ndakagea na muthia ritwa riake ni itheru na ni riamure ritwa riake ni ria kugocwo na kugathwo mwathani ni twagutia mwathani ni twagukumia mwathani ni twakwambararia ni twagutugiria na twakugatha twiga we wi Ngai na nduhana mundu twiga we ni utikite Jehova we mwathani na we Jehova Ngai witu niwe utwendete we niwe watumbire we niwe ututongoretie na niwe utukinyitie ha tukinyite ritwa riaku rirogocwo Jehova ciumbe ciothe igikugoca ona ithuĩ niwe turagoca baba andu magigukumia we niwe turakumia mwathani na we niwe tukuga wi Ngai gutiri ungi uhana tawe thank you Jehova ni meciria mathayo ni mubango mwega uria ukoragwo naguo iguru ritu mutura muoyo urokigocwo awa urogiteka mwathani urokiambarara ithe witu tondu ni uturaga utikite ni uturaga wambararite na we Jehova our God and our Redeemer ni twagutia na ni twakugatha wapendwa tuikarite mieri 6 turathimitwo ni Ngai kuma Januari kinya umuthi mieri 6 ni mithiru mitino igekika ikuo cigekika andu makagĩa na maundu maritu no ithuĩ Ngai ni atuhithite nikio tuonekete umuthi ndukioe mweke uyu ucokerie Ngai ngatho ni undu wa mieri iyo 6 wire Ngai ni thengio ni gugutigia bururi wa ria me muoyo ni gukuhumba riri ni gukuhumba wega wake ona tha ciake cigaikara ciri iguru riaku mwathani ni twakugathiriria Ngai witu ni twagutia Murungu mwene tha ni twakwambararia ni twagutugiria we mwene hinya ni turakugathiriria we uturaga toria Ngai witu turaga ritwa riaku rirogocwo thank you mwathani ni gutumaga tuge kigongona-ini thank you Jehova ni gutwaragiria riria riothe tuoka thank you mwathani ni guikaria atumia ni wega ni guikaria thuri thank you ni guikaria nake na iritu thank you ni guikaria ciana citu baba ni marathomire tamu ngima riu me tamu ya keri tondu Jehova we mwihoko tondu Jehova we kirigiriro Ngai wa kirikaniro turiaga na tukanyua twithambaga na tukehumba tuikaraga nyumba ona tukarihago mweri ikiro-ini ciothe ugaturathima mwathani ni thengio ni undu wa biashara ni thengio ni undu wa mawira thengio ni mbeca yothe iri utuheaga mwathani urogocwo Ngai witu rotika Murungu mwene thoro wa barara urotugira ithe witu ritwa riaku rirogocwo wi Ngai na nduhana mundu ni uikarire giti gia tha na we niwe wikaga uria mundu atakika ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotika thiini wa ritwa ria Jesu Jehova ni twakugatha mwathani ni twakwira ni wega ni kuhota gikuo ni twakwira ni wega ni kuhota mirimo ni twakwira ni wega ni kuhurunjira tho citu njira mugwanja ni twakwira ni thengio ni guturirikana na gututirira githithi na gutukinyeria tha ciaku we Ngai na nduhana mundu ritwa riaku rirogocwo maundu ni maingi makoraga aria metikitie no mwathani ni urugamaga na ithui mwathani maundu no maingi maria mabangagirwo nduma-ini we niwe uthikagiriria kuria tutari uria andu moigaga Ngai wa kirikaniro we niwe ui ngoro cia andu na ni utumenyereire ni utukinyeirie tha ciaku no gatutungatira ni twagikugatha ni twagigutia na ni twoiga we mutheru ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirotika we wi Ngai mieri-ini 6 Jehova ni uruite bara mieri 6 ukoinanga magongona manduma mieri-ini 6 ugatwehereria giconoko mieri-ini 6 Ngai wako ugatwambararia thank you ni kweheria macira thank you ni kugiria tukome thibitari thank you mwathani ni gututunyukithia kuri mahinya ma ngoma mwathani urogocwo urotika thank you ni kuruma thina thank you ni gutoria thina ugatuma tutigaconoke ritwa riaku rirogocwo urotika no rokumio we niwe Ngai na niwe mwihoko mawiko maku mwathani matingeigananio na kindu mpendo
wapendwa reke tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiugo giothe akwariirie, kiugo gia gukumiriria, kiugo kia mwihoko, kiugo gia gutuma wone rucio rwiho tondu urio runyitite ni ithe witu. Ira Ngai ni wega ni kiugo giothe every Sunday for the past 6 months in any fellowship, in every morning glory, then you are revival meeting. Our God has been gracious to speak to you, to speak to us, to walk with us. Then you are itwaria Jesu munene wa itorogosho. Wapendwa, ona ni kuri arata ingi matutigite, kuri andu aingi wiciragia ni arata na ti arata, ututuragio ni Ngai utuiguagira tha. Ngoro cia andu ni tumitito tutumanu muno, na hihi wiraga ni arata no ni maturagwo kinya ni kirathimo kiria wina kio. Cokeria Ngai ngatho. His genuine love, his sincere love has every morning been there. Ira mwathani ni agirire niwe ukwaragiria kiugo, agakwira kwina rucio, agakwira ni ngurehe angi, agakwira ni nie ndugamite nawe. Ngai witu rogocwo ni gutuhitha, ni guturathima, ni gutwika wega, ni guturumbuia, ni meciria ma thayu. Ngai witu ni utikite na ni wambararite. Itaririkanai maundu uretigagira, maundu uraiguaga guoya kuma January kinya June. There were fears and the fears were real, but our God took care of them. Hari mundu uretigagira kuhara, mundu aketigira gucira, mundu agetigira murimu, ugetigira ripoti ya ndagitari. But today you are here, urathimitwo ni Ngai, ugetigira ingitigwo ni ng'ania ndekatia. Ngai agatuma mundu ucio athie na Ngai agakurugamia. Ndugicokerie Ngai ngatho muru wa ithe witu, mwari wa ithe witu, cokeria Ngai ngatho. Ni maguoya maria mothe urari namo na mothe Ngai arakuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro rimwe twanarwara tugetigira gukua, na mwathani ni utuhoteire guoya ucio, tukona mweri wa mugwanja ritwa ria kurirogocwo. Rimwe tugetigira ripoti ya ndagitari kuga atia, Ngai witu ripoti icio ikoima no gakorwo turwiriire munene wa itorogocwo. Maguoya ni maingi baba, the fears, the worries, the troubles, the anxieties. My God, you have taken good care of them. Ritwa ria kurirogocwo, we handuraga tho citu, we handuraga meciria na nimi citu. Ngai witu ni twagutira, mwathani ni twakwambararia, ni twatia na twagoca ritwa riaku. We niwe Ngai, kigongona giki Ngai, twanaigua guoya, twanaigua thina, no ni thengio Ngai. Ndutumite tuhumbike thoni, ndutumite tuhotwo, ndutumite baba tuthire. Niwe Ngai wa kigongona giki, ukoretwo ukirutira ngoro cia thuri wira, ukarutira ngoro cia tumia wira, ukarutira ngoro cia anake na iritu wira, ukarutira ciana citu wira, ona itura riria turi. Ngai witu ukaruta wira, ugatuhe mieke thiini wa Facebook, ugatuhe mieke thiini wa YouTube, kugia na ihinda ria kwaraniria na andu na ndungata cia Ngai. Ona radio-ini tukaraniria na andu, ona TV-ini tukaraniria na andu. Utuhete kigongona, ugaturathima, ritwa riaku rirogocwo. Thank you Ngai, tuonete andu makihonoka kuma January kinya June, tukonoke maturia kinya tukamabatithia na tukona guoko gwaku kumaikaritie. Ni twakwira ni wega hau nuthu ya mwaka twarora thutha twaiga ni Ngai, twarora thutha twaiga ni Jehova, twarora thutha twaiga we are more than conquerors because the Lord has given us the victory. Hey, celebrate the victory of the Lord. Ekei twambararie ritwa ria Jehova. My God, we shout hallelujah. Ni tondu nibio turathimite, nibio twikite wega, nibio tutungatire. Thank you ni guturugamia, na ona haha turi gutire guoya twinaguo tondu twina Ngai urio nyitite December thiini wa ritwa ria Jesu, our God and our Father. Wapendo, riu kuma haha turi ni guthie riu kurikia mwaka, twina mieri 6. Ino niyo Sunday ya mbere ya mweri wa mugwanja. Twina Sunday nyingi cie mbere itu. Turenda gwitikia Ngai ati mieri ino 6 gutiri undu gutuhota thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukiambiririe kugweta, wambiririe kwirathira maundu mega na manene. Tukiri mbere-ini ya Ngai urio nyitite rucio, urio nyitite umuthi, urio nyitite July, Ngai wa August,
Ngai wa September, Ngai wa October, Ngai wa November, Ngai wa December. We are the people. Ngai wa kirikaniro ciana ciaku nicio iragwita ni undu wa family. Somebody pray about your family, that your family will hold together, that your family is blessed. Ira mwathani family yakwa, nie na mutumia wakwa, nie na muthuri wakwa. Ngai witu ni urarathima kihiko gitu, ni urarathima kihiko gitu. Jehova, mekuru iria ibere, ire mairia ciebere, merimu iria ibere, o shaitani uria wibere. Ngai wa kirikaniro turathie nawe, wathie mbere ni ukuhotanira. Kihiko giakwa ni secure, kihiko giakwa ni kirathime thiini wa ritwa ria Jesu. Somebody go for your children. Marathire maniarathime ni ahithe thiini wa mwathani. Gutire thwiro na ciana citu, gutire murimuro na ciana citu, gutire mathiko ma ciana citu, gutire ciana citu mitino kana mirimu iramanyita thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria kirathimo thiini wa mieri ino etandatu. Jehova Ngai twaria kirathimo kia Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro twaria kirathimo thiini wa family citu. Ahoria biashara, abararia biashara cianyu kwi Ngai. Ariria biashara yaku, kiria wendagia kiaririe. Wendagia duka, ururagia nguo, kana ono koragwo thoko nacio. Wendagia indo ingi itiganite, services, gwa computers. Abiriria kwira Jehova, kou wendagia migunda, kou wendagia ngari, kou wendagia nyumba thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro ni twambararia biashara, twambararia wira wa moko maitu, twahoya Ngai wa kirikaniro that the work of our hands is blessed, the work of our hand is paying back, the work of our hand is it is fulfilling in the mighty name of the Lord. Mwathani twarathima mawira, twaregana na biashara kuhara, twaregana na kambuni gutahwo. Ngai wa kirikaniro rathima horia biashara, rathima ria othe Ngai witu mararuta mawira ma wabici. Hoera wira uria urutaga wabici iyo koragwo kou wandikitwo. Ambiriria kwariria bia ciaku, ariria mushara waku no kinya wike onanagie uria urekire naguo thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro wewe Ngai uria uheanaga indo, uria utumaga turathimike. Ngai witu twahoya, Ngai witu ni urarathima biashara. Andu aku matiraikara oro uguo, na andu aku matirorwo ni hinya. Wapendwa, gutire mundu utari na kioneki. Amwe ni project twambiriirie, agene ko apply apply maroni, tuga apply maundu matiganite. Turenda tunengere Jehova besha citu. Project yothe wambitie, akorwo ni wambiriirie kugura mugunda, Ngai akuhe indo cia kukiria thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndugatahwo tondu ni kuri na Ngai uria wari na project ino. Amwe ni nyumba marenda kugura kana gwaka, riu neana project yo kwi Jehova. Neana every project, submit every project, every plan, every strategic plan you have. Ila muthamaki wa thamaki ndira apply besha. Ariria fegi iria cikoragwo na besha, ariria SACCOS, ariria ariothe mena besha, eta besha thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa thahabu na fedha, we Ngai wa utonga, we call upon your name. We niwe urathimanaga. Ngai wa kirikaniro, every project that have been launched, my God, I pray there will be a day of dedicating it thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu ni uratuma mwathani twambiririe undu na ni tukuona ukirika. Ndahoya project cia July ni irarika, project cia August ni irarika, project cia September ni irarika, every project for November it is coming to a completion. Project cia December they are coming to pass thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri mundu tari wambia biashara na ni arenda kwambia, muhe wega waku Ngai, muhe ugi waku Jehova, muhe neema, muhe capital thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. My God, we dedicate our money, we dedicate every investment in the mighty name of the Lord. Financial breakthrough, financial autonomy thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai tuhe bia, tuhe utonga thiini wa ritwa ria Jesu. Kindu giothe andu aku maragura, ndaregana na conmanship, ndaregana na conwomanship. Gutire mundu uratepesha, gutire mundu uraiyo, gutire mundu uratura magotini. Mashira ni twaregana namo. Tukataane na makesi ya kotini katika jina la Yesu. Kuri mashira matheneti andu, mashira macio ni twamarega. Ithuĩ tutiria mashira maitu ni mashira ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai kinyia muico mashira macio, utuhe kirathimo kia Jehova thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Redeemer.
gutire kindu kiana confuse mundu tarata arata wana mwitikio kamwihoka ukoigaga huyu najua hawezi kuniangusha, lakini my friend, all you can see is the flesh and blood. Na gutire mundu tari na nyama na thakame, no tutionaga ngoro. We want to pray ati aria marabatara kwehera muturire-ini waku Ngai ameherie as early as July thiini wa ritwa ria Jesu. Aria nao marabatarania muturire-ini waku as early as July, those destiny helpers Ngai amaconnect thiini wa ritwa ria Jesu. Somebody go for your network, because your network is your net worth. Ira Jehova thiini wa ritwa ria Jesu. Arata fake andu aria metuaga ati ni arata na ti arata, aria maragia uru wakwa, aria makenaga riria David thiini wa ritwa ria Jesu. I allow them to go, I allow them to live my life thiini wa ritwa ria Jesu. Na roho wako marekereria niguo twahoya Jehova na waria marabatarania in the chapter of our story, in the page of our book. My God and my Father, draw the destiny helpers, turehere arata, turehere andu aria maroka go contribute, aria maroka go participate thiini wa kioneki, thiini wa goals of life thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aria mahikite na mahoera arata aria magiaga kihiko kiao, aciari na mahoera arata aria magimateithia uciari-ini wao, ahuria biashara na meteria worthy network thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mandikitwo na mahoera that they are having colleagues who can contribute to their vision thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai twahoya aratama, twahoya aratama Baba, aria matariama twamatiga mieri-ini itandatu, twameheria right at the half of the year. We allow every enemy that is masquerading as a friend in the mighty name of the Lord. We terminate aratamu the bosio makiuma mahota gukuguraria, aratamu the bosio magithii mahota gukuhoreria tawa, turenda kumahoria o thiini wa ritwa ria Jesu. Regana na arata maheni, regana na hinga thiini wa ritwa ria Jesu. Anybody who is not connected to this vision, my God, I allow the departure, and I allow that departure will not hurt this vision, will not hurt our family, will not hurt our business, will not hurt our calling thiini wa ritwa ria Jesu. Na hoera meshiria maito as we allow them to go, na hoera goroshito as we allow them to go, that we will not hurt, we will not carry a burden anymore thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai twetara atari arathime, aratama ihoretwo ni kioneki, aratama ihoretwo ni wendo, aratama ihoretwo ni njira ya kuria kioneki kingihinga atia thiini wa ritwa ria Jesu. Na hoya Mwathani aratama ngicokereria, arata Mwathani mangigukuanira toria Mwathani kionje kiria giakuanirwo ni aratana magitharia maturubari tondu ni mamwendete Ngai wa kirikaniro. We pray for such network, we pray for such network, a loyal network thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai tuhe aratama on a voice of God, tuhe partners ama kigogona giki Baba, give us worthy network, give us partners who love the Lord, who are committing to the vision thiini wa ritwa ria Jesu, both locally and internationally, in the village and in the cup country and even in the city thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai twarabararirie kirathimo kiarata, arata magikuguna, arata magikwabararia. God, you are a friend, you are the friend of Abraham. Jesus, you said I will no longer call you slaves, you will be God. Hey my friends, my God, I pray otuweke murata no tuhe arata o aria maria Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ehereria ngoro citu mirigo etari na kurieri, andu aria Mwathani matari amwe aitu ndugetikirie turwo ni hinya thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Cioneki-ini iria ugite mbere turacietikia na tugetikia ni turaciona ikihinga na thogora ni tukuriha tondu tithwe ni Jehova, ni Jehova. Receive your friend, receive your friend, receive your friend, receive your network, receive your abroad network. Arata kuwa Ruraya marogo sharia, arata kuwa Africa marogo sharia, arata ku. Every friend is looking for your number, they are asking for the network, they are searching you on social media thiini wa ritwa ria Jesu. Si upatikane na marafiki ambao ni marafiki
wa Mungu, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, our God and our Father. Hey, our friends, where you are, network with the voice of God, connect with this altar. Then you are it, then you are it, our Father and our God. You are the God who calls things that are not as if they are, and we walk by faith, not by sight. Ngai witũ nĩkĩo tũreta maũndũ maya, nĩkĩo tũreta maũndũ maya. Andũ a Ngai kaĩ tũtangĩtio tonga, tũregane na ngoma ya thĩna wĩ gĩconoko, thĩna nduombirwo nĩ Ngai. Mũndũ wothe wa Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩake Ngai aheanaga. Harĩa tũgereire, reke twĩre Ngai nĩ tũthomete enough. Mathĩna marĩa matũhihinyĩte rĩu nĩ maiganu. Ngai atumĩrĩrie kũrĩ ũtonga witũ rĩ. Somebody katana na shida, arĩria wĩra wa moko maku. Ĩra Jehova, ithe ndwanarathima mũndũ from nothing. Ndaregana na thĩna, ndaregana na ngoma ya thĩna, ndaregana na rĩtwa rĩa thĩna, ndaregana na meciria ma thĩna, depression cia thĩna. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova ndetĩria andũ aku ũtonga. Mwathani, mũndũ ahote gũthomithia, mũndũ ahote kũrĩha nyũmba yake, mũndũ ahote kũgũra na kwendia, mũndũ ahote gũthiĩ thibitarĩ njega, mũndũ ahote kũrĩa na kũnyua. Ngai witũ ndahoya andũ aku, kũrĩ andũ meruo na wĩra wa Ngai na matirĩ na indo cia kũruta, ndamahoera my brothers and my sisters arĩa mendete Ngai no matirĩ na indo cia kũruta wĩra wa Ngai. Ruo rũu Jehova rĩu rũgarũre, maheo tonga, mekage ũrĩa meriragĩria, moka kĩgongona, maigua wĩra wa Ngai, makaũruta makenete, tondũ nĩ arathime. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nina thĩna, nina ũthĩni, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũtwambararĩrie kĩgongona gĩa ũtonga waku, gĩa tha ciaku. Thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩtandatũ watwĩrire nĩ the life of abundance, watwĩrĩire Baba atĩ ũgatũhe muoyo no tũhe kũna, ũtũkĩrĩrĩrie tondũ wĩna guo. He andũ aku Baba, he andũ aku wega waku Ngai, tũrathimĩre Baba, tũkinyĩrie tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha, ũtwehererie ngoma ya thĩna, ũtũhe kĩrathimo Baba. Kĩgongona na kĩoneki ta gĩkĩ gĩtikana manipulatwo nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ mbeca, kana nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ rĩtwa, kana nĩ mũndũ tũngĩciria atĩ nĩwe ũgakinyia kĩoneki gĩkĩ. My God, we refuse to put our trust in man. We refuse to stand with any God Father. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, you are the God our Father. We nĩwe ũratũhe, we nĩwe ũratũrathima, we nĩwe ũratwambararia, we nĩwe ũratũkinyanĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, whatever you began, you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end. What you order, you perfect. Our God and our Father. Hey, somebody receive your joy, receive your peace, receive your wealth, receive your name, receive your next level. Celebrate the provision of God. Mwathani nĩ twagũtĩa, Jehova nĩ twakũgatha. We nĩwe mwene ithuĩ na nĩwe wĩna wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩnamo na marĩa tũkũgĩa namo na marĩa tũkagĩa. God, you are in charge. We submit to you, Lord. Tũrathime Ngai, na watũrathima gwaku tũtikoima, watũhe Ngai gwaku tũtirehera, watwambararia gwaku Ngai tũtikoima. Ona twoima ngoroba cigana tũrĩũkaga ground harĩa kĩgongona kĩrĩ, ũgatũkora tunĩte maru Baba, tondũ ngoroba nĩ gũtũkora ciatũkorire, ngari nĩ gũtũkora ciatũkorire, marĩtwa nĩ gũtũkora matũkorire, na kĩndũ gĩothe nĩ gũka gĩokire. My God, wambararia atumia aya Baba no marĩkũgocaga, wambararia athuri aya no marĩkũgocaga. Angĩkorwo nĩ ũretĩkia ũguo ngĩroiga amen njega, akĩrĩ we ũramũkĩra kĩrathimo gĩaku. Warathima airĩtu aitũ no marĩkũgocaga, warathima ciana cia tũhĩĩ citũ no tũrĩkũgocaga, na watũrathimĩra biacara no tũrĩkũgocaga Baba, watũhe rĩtwa inene no tũrĩkũgocaga, wahota ngoma na magongona ma nduma, waconora thũ citũ gĩcunjĩra njĩra mũgwanja, waria kĩrathimo gitũ no tũrĩkũgocaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, receive your prayer for the next 6 months in the name of Jehovah, in the name of Jehovah, our God and our King. We worship you today. Tondũ we ndiwe Ngai witũ mũnene wa ita, na mwathani watũrathima gwaku tũtikoima. Tũkinyĩrie tha icio Baba, na tũiganwo nĩwe, torĩa Ayubu aiganĩtwo nĩwe, egĩtonga kĩnene, ona ũrĩa Lazaro aiganĩtwo
uriganitwo niwe ona kiriyagwo ni thina. Mwathani twahoya that we are all making it in different levels that you have set us in. Mwathani twakugatha na niwe twathathaiya. Uratura goshago we ware kuo niwe ore kuo no gutura tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia no gũtũũra tene na tene ũrotũũra gocagwo we warĩ kuo nĩwe ũrĩ kuo no gũtũũra tene na tene Alpha Omega kiambĩrĩria na mũico ndũcenjagia no gũtũũra tene na ndũcenjagia iromuthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na ndũcenjagia iromuthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene ithe maitũ ma tene makwĩhokire na magĩgũkaĩra ũkĩmatũra ndanakwĩhoka ngagũcũthĩrĩria na ndũrĩ wanjonora nĩma ndũcenjagia iromuthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene ina ndũcenjagia iromuthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ũtacenjagia nĩwe warĩ kuo no gũtũũra tene na tene. Amen, amen, amen. Ciana citũ nĩ tũrĩ mũtugo wa kũmaneanaga kwĩ Ngai o mweri ũkĩambĩrĩria tũkamarathimithia na nĩkĩo twamarehe haha na gũkanyitana na atĩ nĩ marahingire cukuru after the first term na neema nĩ kũmaigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kwa hivyo watoto wetu tunawapenda sana, ndio maana tumewaita hapa ili tuwaombee, tuwapeane kwa Mungu na neema nayo ya Mungu iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Na hata wakati huu wa likizo, the 10 or so days ambazo mumefunga shule, Mungu awabariki na neema iwatoshe katika jina la Yesu. The teenagers, Mr. Kariuki, kuja mpaka hapo. Thank you for pulling it this side. Thank you so much. Teenagers, karibuni, tuko na enough space. Mũgĩkũyũ oigaga nĩ kaba arei maingĩhe nyama ciĩke atĩa cinyihe, rĩu nĩ kaba kanyũmba gaitũ kanyihe, no gĩtũmi kĩa nyũmba ĩno kĩoneke na nĩ kĩa mĩoyo, na nĩ kĩo mĩoyo ĩno yothe ĩroka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Karibuni sana, mkiweza kusimama hata kwa hii meza yangu ni sawa. Hapa kwa meza songeni tu hata hapa mu fill up, na Mungu atawabariki.
Unajua tukiwa shule tulikuwa tunataka nyuma. Sasa wale wako nyuma ndio nataka kurusha huko. Yeyote yako nyuma mwambie hapa kuna space. Thank you our teachers kwa kazi jema ambayo mnafanya hata kulisha hawa watoto. Tuko na walimu wengi katika Sunday school. Tuko na Mr. Gikonyo, wewe ndiye umepewa ile American height. Nafikiria wewe ndiye unaonanga wale watoto ambao wako pale, unamwambia wewe nyamaza. I think your class hakuna mtoto ana make noise. And thank you kwa kujicommit kuwa mwalimu wa Sunday school. Leo tulipokea mwalimu mwingine wa first service anaitwa Melinda, na tunashukuru Mungu that there are people who the Lord is raising waweze ku take care of our children. Na Mungu awabariki walimu wetu, na bingu inaona ile huduma mnafanya is not in vain. Watoto wetu, mimi nataka tuseme ile verse ambayo kila mtu anajua. Unajua ile verse inaitwa 3:16. Iko kwa kitabu gani? John. Alafu inaanzanga na for God. Sasa tuanze pamoja. John 3:16. Believes in him shall not perish but have everlasting life. Good. Na mnajua ingine inaitwa John 10:10. Mnaijua? It is our theme for Voice of God Church. Na nyinyi ni wa kanisa gani? What is the name of your church? Voice of God Church and jue tunawapenda walimu, wakiwafunza mshike vizuri na Mungu atawasaidia. Hata mkirudi shule, although nitawaombea kabla mjarudi shule, Mungu awe nanyi hata mashuleni. Miguu yenu inajikunjanga, iko na magoti. Simpige magoti, niwaombee kabisa katika jina la Yesu. In Jesus name. Wazazi, tutainua mikono yetu tuelekeze hawa watoto na tuwabarikishe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe pamoja na watoto wetu. Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa watoto wetu. Ninawabarikisha Bwana. Wamepiga magoti kwa madhabahu mbele ya kanisa lako, kwa sababu hawa they are one of us. Na Mungu wetu, hawa watoto twawainua kwako, wavulana kwa wasichana. Neema Bwana iwatoshe, mkono wako wa kuume uwe juu yao. Na Mungu wetu, watoto hawa uwabariki na uwajalie, na neema yako Mungu iwatoshe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtoto ako na ugonjwa, na mnenea kupona katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu haya huponya. Naomba Bwana, wewe usikiae maombi, uponye hawa watoto. Watoto wengine Bwana wako na shida ya kuelewa hata kimasomo. Naomba Bwana ufungue mawazo yao, ufahamu wao katika jina la Yesu Kristo. Watoto wengine hapa Bwana, kwao kuna mashida, pengine hata kula chakula ni shida. Bwana fungua njia, uwainue na ujalie wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa Mungu, kuna maadui wengi. These children are so innocent, but they are adults who are serious enemies. Mwathani ndahoya tho icio itome thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoma icio itome, daimono cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu hinda riri mahingite, gutiri uko introduce drug-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Gutiri ugutongorio njira-ini iria itagirire ni mundu ona uriku thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ici ni ndathime ci nyumba kwao, na ni ndathime ci nja, ni ndathime ci kanitha-ini, na ni ndathime ci muturire-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Mwathani umahe ihinda riega ria guthaka na kuhuruka, na magicoka cukuru heane school fees thiini wa ritwa ria Jesu. Riu makirutwo kiugo gia kuo marathime, no marigicerie Ngai ikuo cia ciana na mathiko ma ciana,
I don't want to attend them. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke ciana ici tũre muoyo, reke ciana ici tũre na ũgima wa mwĩrĩ na wega wakuo maigane. Rĩu twakĩmarathima na twamamũkĩra me thĩinĩ wa holiday na twamahoera wega wa Ngai. Na warimu arĩa maharagĩrĩria programs na makaharĩrĩria lessons na makeima ndũkana maime kĩrathimo makuhoya Ngai ona rĩo rĩndĩ nĩ aciari ũkaririkana ciana ciao Mwathani ũkamarathima. Rĩu Mwathani twarathima ciana citũ na twamendera wega na kĩrathimo kĩa Ngai mweri-inĩ wa July, mweri-inĩ wa August, September, October na November, December, mĩeri ĩno ĩtandatũ ciana citũ nĩ ndathime in 2022. Rĩu twakamaneana kũrĩ we Mwathani ũtũigue no mahaingĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesũ twarathima ciana citũ. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza simama. Thank you so much. Teenagers, you are great people. Na mko tu, kuna vile tu mko tu chonjo. Na Mungu awabariki sana hata mnaporudi madarasani mwenu na neema iwatoshe. Let me see how many are in the university now. Wale wako uni. Uni najua pia ilifunga. Wewe uko uni? Unaitwa aje? Anasema ni by faith, anaiona mbele ako nayo. How many are in high school? Amen. Let's appreciate all these people in high school. How many in class 8? Good. Let's appreciate them wazazi. How many in class 7 and below? Inua mkono uko class 7 and below. How many are in PP1? Inua mkono. Yes, this is my daughter ako PP1. And so we thank God for all of us. Mungu awabariki sana na neema iwatoshe. Munaweza rudi darasani, and now the worship team munaweza kutupatia a number. God bless you so much. Pole pole, pole pole na mbarikiwe. Na mkifika home msalimie mom na mkono ama baba ama uncle and say that you are prayed for and so you are covered by God. God bless you in Jesus' name. You are fearfully and wonderfully made. Let us appreciate them as they go to their class. Amen. Amen. Reda tuge o dona ihinda rĩaguo nĩguo koherethwo igire ta ũrĩa kũrĩ ihinda. Haya, twende twende. Kile hataga we nikage soka godudo kage kamera. Twende twende twende. Tunaidareago ni ukohere dwigira ota ora kurehi
wahanda mbembe ukagetha ki koguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra kĩrĩa ũrahanda. No twage kuona na no twage kũmenya. No moimĩrĩra nĩmo matwĩraga kĩu nĩkĩo wanahanda. Bwana asifiwe. Handĩra arĩa angĩ maũndũ mega, tondũ waga kũmahandĩra mega ũkahandĩrwo moru. Wamahandĩra mega ũkahandĩrwo mega. Na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩmwe nĩ njiguaga ngĩina nyĩmbo icio ngaigua ngĩrurumũka ngĩũria Mwathani niĩ ngagetha kĩ ta ũrĩa ũcio ũngĩ mokagetha kĩ. Na githĩ ti ũkĩũĩ ngoro yaku na maandĩko matwĩraga ngoro nĩ kamuti gekĩte atĩa? Yes, ũhandaga kĩtamũria mũhandaga kĩma. Na nĩguo warũina wega rĩu ũhandĩte kĩ? Rĩu kĩu ũhandĩte rĩ ũreciria tokagetha kĩ? Mwathani arotũiguĩra tha, tondũ Ngai nĩwe ũmenyaga ngoro citũ ma na no cithuthuragia. Nĩkĩo Daudi amwĩrire thuthuria ngoro yakwa Jehova nĩgetha ũmĩmenye wega. Akristiano nĩ wega kũhonoka wega na kũhonoka ki na kũhandaga mega. Ngai atũrathime. Rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much, our ushers, the media, the protocol. God bless you. Nĩ tondũ wa gũthura kũhũthĩka nĩ Ngai. Mwathani nĩ arĩhaga andũ arĩa othe matungata na roho. Bwana asifiwe. Rekei kanitha rĩu ndĩmũgeithie. Bwana asifiwe. Ndũkĩnjikĩguo nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ andeithĩtie na akanyenda. Ngakena nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura gũka gũkũ nĩgetha twarĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ nĩ tũharĩrĩkĩte nĩgetha Ngai arie na ngoro citũ. Bwana asifiwe. Na ndũgetĩkĩre kuma ũrĩa ũkire ĩra Ngai Mwathani arĩria ngoro yakwa. Ndĩ haha Mwathani nĩgetha ũnjarĩrie. Bwana asifiwe. Na wĩrutanĩrie na wĩrirĩrie kwenda Ngai. No nĩguo ngĩire ciana cia Isiraeli na ngoro yaku yothe na mwĩrĩ waku wothe na meciria maku mo na indo ciaku cio wende Ngai. Tena ũcio enda Ngai brother, enda Ngai sister, enda Ngai tiga kũmwenda tu na ngoro. Indo ciĩha, hinya waku wĩha, iheo cia roho ciaku ciĩha. Bwana asifiwe. Enda Ngai waku na hinya waku wothe na ngoro yaku yothe na meciria maku mo mothe. Ĩrirĩrie kwenda Ngai, tondũ wenda Ngai ti mũrĩa ng'ũru, nake egũkwenda mũno. Nĩ mũkũgĩa karĩko nake na no arĩkũroraga ta kana gake. Githĩ tiguo? Kĩro ũcio ũngĩ high five. Menda Ngai we. Mwĩre enda Ngai wega we. No mũhe smile. Githĩ tiguo? Mwathani aromũrathima na mwĩke wega na mũhande wega. Githĩ tiguo? Handa we. Mwathani amũtuge. Nĩ ndĩrona ciana cikarĩte thĩ gũkũ na cio nĩ ngwenda kũmũ challenge. Rĩrĩa tũikarĩte thĩ tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, no wega ona kwendaga ciana ici citũ rĩ cigakĩiguaga kiugo kĩa Ngai, tondũ teaching is different. Na nĩ njĩkĩte ũhoro ũcio wa ciana na kuoguo nĩ wega mwaigua ngĩaria mũno ũhoro wa ciana, tondũ nĩ njũĩ ciana nĩ njega na nĩ cia bata. Rĩu harĩa nĩ ndĩrona teenagers maikarĩte thĩ wega, arebetie na gakobia gake wega ũgĩandũrete na macicio. Ndĩretha ũthiĩ ũrore teacher Faith na macicio ũmũreberia gakobia harĩa ũguo tenti-inĩ. Koguo mũciari ũroriganĩtie na teenager mwĩre rĩu ũkĩrai mũthiĩ kĩrathi. Akorwo wĩna mwana hau mwĩre umagara ũthiĩ ũgathome. Githĩ tiguo? Ũguo aciari ĩtĩkĩrai kwĩra ciana go to Sunday school. Noka, don't be too busy. Mũragie mũthomire atĩa? Akuwa ibuku mũragie kĩ atĩa? Nĩkĩ mwandĩkire mũhe mũhothi nĩgetha amenye Ngai ũwe, amenye Ngai wega. To gwĩkĩra smart na gũka kanitha. There is more than that. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai na mahinda nĩ makinya, na nĩ ngwenda to welcome the man of God agĩũka gũtwarĩria. Rekei tũmũ appreciate agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana mchungaji. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie na nĩgetha warĩrie maroho maitũ. Rekei tũhoe. Mwathani wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, na we nĩwe ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagwambararia na twaiga we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Tũkenete mũno Mwathani gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na nĩ tũgũgocete tũgakũhoya. Mwathani amũkĩra igongona ritũ. Rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya hawa, rĩu nĩgetha tũkũigue we, tondũ Jesu nĩ waragia ũkĩhũthĩra ndungata ciaku.
na nä njå mwathani no harä rä irie ndungata yaku nä å ndå wa ithuä rä u ndaho harä ria ngoro citå na nä getha mwathani kä waku gä gä å ka kä gä na handå ngoro-inä citå na ithuä mwathani wä tä kä re gå tå teithia kå igua kiugo gä aku Ngai na tå reke kä rute wä ra wakio thä inä wa mä tå rä re itå thä inä wa rä twa rä a Jesu rä u rathima ndungata yaku na å tå rathime na å mwarä rie å gä twarä ria wa thä inä wa Kristo twahoya na tweterera kuma guoko-inä gwaku. Karibu mchungaji na mwathani akuhuthire. Okay, to appreciate Pastor Leah. Thank you so much. Lekei to appreciate our worshipers again. Na lekei to appreciate twithini wa mweri wa mugwanja by the grace of God. Na nituracokia ngatho ni undu wa ithuothe tukite na mwathani agaturehe nyumba-inĩ yake nigetha tumugoce na tumugathe na tumwambararie. So ta FOG family, we thank you all ona nĩ ũndũ wa mweke ũcio wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ageni aingĩ na ageni aitũ nĩ marĩtũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria ibada na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo na mission ya thikũ 4 kuma Thursday kinya ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria the evangelism ĩrĩa yambĩrĩirie 30th na rĩu nĩ tũgĩũkĩte tũgagĩkinya mweri 3 mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. Amwe nĩ mahotete kinya kumĩra tũgathiĩ nao caravan-inĩ, angĩ magatũhoera na aingĩ makaruta mbia ciao nigetha tũhote kũ-host ũtungati ũyũ. Ngai aromũrathima mwĩke wega na ndakanariganĩrwo nĩ ũtungati ũcio. Na nĩ tũrĩ na crusade ĩyo ona twarĩkia service, ũguo tũtikũinũka. Akorwo nĩ ũkũinũka o make sure thaa 9 wĩ harĩa venue-inĩ haha Kino Town niho tũgũkorwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima ta ũrĩa na tũrathima. Ira nĩ tũronire guoko kwa Ngai na njĩra nene, tũragoca na tũracoka tũrakorwo na ihinda rĩa gũkĩcia kiugo kĩa Ngai na ndĩrona andũ makĩhonoka na angĩ makĩhoerwo mĩrimũ yehere na tũgetĩkia Ngai kũrĩ ũndũ areka na nĩ aragarũra mĩtũrĩre ya andũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Sunday ya mbere ya mĩeri 6 ĩrĩa ĩroka. Ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria mĩeri 6 ona Sunday na mĩeri-inĩ ĩno 6 kũrĩ maũndũ maingĩ Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na nĩ kũrĩ na makinya maingĩ mwathani arenda gũtũkinyũkithia thĩinĩ wa mĩeri ĩno 6. It's about we ũharĩrĩkĩte atĩa thĩinĩ wa mĩeri ĩno 6 na to wega gũkagĩra o wokĩra oro ũguo ũrĩa kũrĩikara gũgaikara. Aca, Ngai nĩ atũhete ũhoti wa kũbanga na ũhoti wa gũkũrana maũndũ. Ũguo no tũhote kwĩbanga na kuga kũrĩa tũrathiĩ na ũrĩa tũrenda Ngai atwĩkĩre. Praise the name of the Lord. Na ũndũ wa kerĩ no wega kũria atĩrĩrĩ, mũrathiĩ nao nigetha ndũkae kwĩigĩrĩra mĩrigo ũtekũhota. Andũ arĩa ũrathiĩ nao me bata mũno. Rĩrĩa tũrarĩ na kesha, mũtungatĩri ũrĩa tũra-invite ndũmĩrĩri ĩrahetwo nĩ mwathani araragia ũhoro wa fellowship. Atĩ fellowship ĩ bata mũno tondũ mũndũ ũrĩa wateithirio, andũ arĩa mũiguaga maandĩko-inĩ mamomorire maturubarĩ igũrũ magĩikũrũkia mũndũ na gĩtanda, andũ acio marĩ arata mũndũ ũyũ na kinya rĩrĩa makorire kũihũrĩtwo kũrĩa Jesũ arĩ nĩ ũndũ wa ũrata wa ma, moigire tũtigũtigĩra haha, tũkwambata nake maturubarĩ igũrũ na gũtharia nyũmba yene igũrũ nĩ ũkũrĩha. Marĩ ready kũgĩthiĩ ngarama ĩyo na nĩ mamĩthire. In fact ona Jesũ akĩhonia mũndũ ũcio oigire nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waya nĩ ũkũhona. Andũ arĩa ũrathiĩ nao mena bata mũno. Praise God. Na ũtorĩa roho wa Ngai andongoria kũhoya harĩ andũ ũrabatara gwĩtĩkĩria mathiĩ akorwo nĩ marathiĩ. Praise God. Na kũrĩ andũ ũrabatara gwĩtĩkĩria maingĩre tondũ nĩ maroka. Praise God. Nigetha twatua gũthiĩ mĩeri-inĩ ĩno 6 Ngai atwĩrĩire life in abundance, atwĩrĩire muoyo na muoyo kũna. Na rĩu no tũhotire gũthiĩ tondũ nĩ tũrũgamĩte na twĩna arĩa
na twina kiria Ngai arenda tuthie nakio. Praise God. So thini wa mieri ino etandatu tukiambiriria umuthi first Sunday ya mieri etandatu ni wega kurora mbere wire Ngai ndeithia nigetha nginye. Praise the name of the Lord. Wihoere ngoro nene muno tondu uria mwathani atwirire 2022 the year of God's abundance. You know, the year of life in abundance. No kinya wigwatire. Amwe ni twahoreririo muno ni maria tuonete. And so each day tumietagirira kurigana na maria tuonete. No ithu turabatara gweterera o muthenya twina Ngai uria tuwi. Praise God. Twina hinya wa Ngai. Ate ithu tutire akuhotwo ni iratu ndiragwite umuthi ni ngukira. Praise God. Ni iratu bia itarari muhuko rucio ni igoka. Ni iratu itanahota guguteithia no rucio ni ngakunyita guoko. You know, we are men and women of faith. Andu mararora mbere magetikia Ngai wao ati ni aroka gwika undu mweru. Praise the name of the Lord. Ukona Ngai no kona hinya wake. Gwaritie thini wa first service doiga muthenya wa ira hari kundu ndiraragia na thini wa occasion iyo ni occasion irari nene muno na Her Excellency ni urari the guest of honor na riria ndira ikarite thi haria thindukio andu ni magitikago gakigo high table ndireyuria atiriri andu aya ari mundu uyu mwene kioneki gikiri ni mundu umwe na mundu uyu okire itura riu ria mai mahiu akiona kana kamwe koje akigua ngoro yake mwathani amwariria yungeteithia ciana ici akiambiriria thabari riu muthenya wa ira ri ndiragithiete kuhingura investment area ekite ni undu wa ciana icio na toro ni murata wakwa tukiaria nake aranjira rugendo ruria agereire nigetha akinye muthenya wa ira kana ka mbere kau kamuhutirie ni miaka 15 mihituku biu ona kamwitaga baba ona gatindaga kamucuhiriire miaka 15 mundu uria wamuonire ena kana kamwe esiretie uyu oyo kana kariku kana kauka ona ko ndamenyekanire ni andu aingi no ndimwire muthenya wa ira tondu wa stick kioneki-ini giaku Ngai no agoka uguo ndiroiga ni umuthi mbia itari muhuko yugane turatwarana ndona mundu orete oro uguo na ndagweta mbia itire muhuko anga ugakwama hau ndirenda kwamuke no umuthi itari muhuko rucio ni ciroka no umuthi utari na riri rucio kwina undu ungi. Praise God. Hindi wo ire twana tu na agikombora nyumba tondu ni nyumba ya gukombora ari ndakimenyekaga ni andu aingi no ndimwire muthenya wa ira turatongoretio ni thigari cia traffic marori mothe mafara ya mai mahiu na Ivasha mararugamio nigetha tuthie na badi tuthie tutonye githaka-ini kia eka 11 na nuthu na giothe kiihurite mawira ma Ngai. Praise God. Kindu kia mbere ndiramuraga ni thibitari nene muno akite ku. Kindu gia keri ni cukuru nene muno. Kindu gia gatatu ni investment center ya gutuma indo na kina kisiga export oja. Kindu gia kana mai maria munyuaga muigua metagwo Ubuntu ni mao. Maundu macio mothe 15 years ago ndungieciririe. Praise God. Ona ithuĩ twĩna kĩoneki na andũ aingĩ no maneta hatarĩ kĩoneki, but I'm telling them 15 years later. Praise God. 15 years later angĩkorwo timeline ĩkũhũthĩka teo 15 years later mũndũ akona na igue na amenye akiendaga na ategwĩka atĩa tondu arĩa othe mararĩ bareo marapakire makari mao kando twambe tumache 15 years later. Praise the name of the Lord. At that time kinyararo kiu gikuo riu mathina mau mekuo riu is a matter of time. 15 years later the story continues. Praise the name of the Lord. Na thini wa utungata uyu ri mwathani aranjariria ndiri o giikaro-ini kiu
na ndumiriri yo muthi iria iratuhingurira mieri 6 gutungata Ngai. Praise God. Serving God. Serving God. Gutungata Ngai wapendwa. Ni kuri undu ukaga Ngai akambiriria riu kugaruruka turamutungatite akambia kuriha wira. Praise the name of the Lord. Akambiriria gwika maundu ma magegania muno, na niguthie ngimutaragiria mamwe ma maria ndironaga mwathani arihite wira wa aikite thiini wa muturire wa ndungata. Riria riothe warora Ngai na wambiriria kumutungatira, kuri maundu mekikaga. Ni Jesu waririe thiini wa John 12 na verse 26. Jesu akiaria uhoro wa kumutungatira, nerire arutwo ake atiriri, uria wothe ukwenda kundungatira no muhaka anomirire, nigetha haria ndi ndungata yakwa iri koragwo iri oho onayo. Mundu o wothe undungatagira ni ariheagwo gitio ni awa. Praise God. Uria wothe ukwenda kundungatira no muhaka anomirire. Whoever who want to serve me must follow me. Undu wa keri tiga kweheria na ihenya. Undu wa keri akoiga nake ucio urandungatira arikoragwo hamwe nanie, nigetha haria ndi ndungata yakwa irikoragwo iriho onayo, in the presence of God. No undu wa gatatu, mundu wothe undungatagira ni ariheagwo gitio ni awa. Praise God. Ni ariheagwo gitio ni awa. Riria riothe watungatira Ngai, it is a bunch of goodies. The package is so huge. Kiria Ngai akuheaga watungata wagakorwo ni hinya. That brother 15 years later, Kenya government ikamuhe security. Praise the name of the Lord. Her Excellence agoka go preside igogona ria mundu toyo 15 years before. Ngai ageka maundu. Praise God. Na riria riothe uratungatira Ngai, hari kindu kimwe gibati gugutongoria na ni kia bata muno. Riria riothe ukona kamweke ga gwika undu muturire-ine wa mundu ndukanatige gwika. Praise God. Ngai angikwira urathime mundu kana umutungate, tiga kuga ndukanaigwe kinyiria na ndukana withhold kirathimo kiu. Tarora thiini wa Proverbs 3:27 uria yugaga uhoro wa kuhe mundu kana kumuteithia. Maandiko maroiga atiriri, andu aria mafatairio ni gwikwo wega mekage. To whom help is deserved, give them. Andu aria mafatairio ni gwikwo wega mekage, angikorwo wina uhoti wa gwika uguo. Praise God. Andu aria mafatairio ni gwikwo wega mekage, angikorwo wina uhoti wa gwika uguo. Praise God. If you have the power, the capacity to help, to serve, serve. Praise the name of the Lord. Jesu niwe woigiri oguo akiuga mundu uri okwenda kundungata anomirire, na wona anomirira haria ari niho ndirikoragwo, na thutha ucio awa ni ari mutiaga. Na tukeruga yonjira angikorwo ni uhoti-ini wa gwika wega wike, angikorwo no uhote gwika wega wa kigongona giki thie na mbere. Praise God. If it is in your power to do it, if it is in your capacity to do it, just go forth and do it. Okay, tarugo turathie kuhunjia twina uhoti wa guthie, just go. Praise God. No turemwo ni kuhe andu aitura ritu mitu, no turemwo ni kugurira ciana ciothe cia ndigwa guku ikondoro na maundu maria mangi, no tuhote guthie kuhunjiria maithe moime njohi-ini. Praise God. No tuhote guthie kuhoera mirimo itige aciari mahote guthukuma, no tuhote guthie gutangatha mwihoko kuri andu moretwo ni mwihoko. If it is in your capacity to do, just do it. Don't withhold it. You know, there are people who sabotage the ministry. They want to withdraw their service. They want to withdraw their tithing. They want to withdraw their presence. They want to withdraw. Nigetha katika harakati za kutafuta unapoteza wakati na baadaye unaacha maono. Maandiko maratwira tugiserve.
wona wasafu Jesu murumirire. Praise the name of the Lord. Follow the man. The man is Jesus. Follow him. Tondu ndo wakeri uria gugwikika ni ati haria ari ni hori koragwo. That means wena Ngai ndurafatara crown. Praise the name of the Lord. Ndurafatara uteithio. Wena Ngai ni muiganu, uteithio ni egushughulika ni ugugucaria. No ndo wa gatatu gitio. Umuthireke kiure. Tiga gucaria itio. Itio igathwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Itio ikaheano Ngai. Ukuwete Ngai ri. No tarenda Ngai. No tatamburite Ngai. Nobody. Jesu akiaria na riu nake mwandiki wa thimo agatwira kungihota gwikwo wega na no uhote ndukanage gwika wega ucio. Riu mundu agitungata Ngai ri ni maundu mariko arafatara gwika nigetha uhote gutungatira Ngai. Tondu twiga gutungata Ngai gutumaga Ngai akorwo nawe, gutumaga Ngai aguteithie, gutumaga maundu manene magikike. Ungitungatira Ngai atia mieri-ini no 6 mbere no wambe gutiga uria uratungatite 6 months ago, urore mbere utungatire Ngai. Ungimutungata atia? Undu wa mbere, serve God without division of your loyalty. Riria riothe ugutungatira Ngai ndukanatungate Ngai wina ngoro igiri. Ndukanagayanie ngoro yaku, ndukanagayanie gitio giaku na gutambura Ngai no nene wa Ngai. Ndukanakorwo na Ngai ingi, ndukanakorwo na another center of power. Ugitungata Ngai oiguithikite kuma ngoro-ini yaku. Praise the name of the Lord. Oiguithikite. Jesu arorire andu na mbeca akiaria thini wa Mathayo 6:24 tondu mbeca ni irio hoti munene, akiuga atiriri gutire mundu ungihota gutungatira athani eri ni undu no muhaka amene umwe na ende uria ungi, ona athikagire umwe na anyarare uria ungi. Mutingihota gutungatira Ngai na mutungatire utonga. Praise the name of the Lord. Mutingihota gutungatira Ngai na mutungatire utonga. Riu Jesu akiuga no kinya mundu athure egutungata u, tondu utonga ni uhoti, utonga ni hinya. No, Jesu aroiga, you cannot serve 2 masters. You can only be loyal to one and not both. Todo ciothe ni ira demand allegiance. Ciothe ni iretia gutungatwo. Ciothe ni iretia ngoro imwe na wina imwe tu no ugayanirie. Jesu agakiuga atiriri, ungienda kumutungatira nigetha ukona umithio no muhaka ngoro yaku ndikagayukane uria wetagirira, uria witikitie, uria utungataga no uria wendete Ngai. Praise the name of the Lord. Ngoro yaku ikoragwo ni Ngai yendete, ni Ngai wendete. Kuri andu matungataga Ngai mena ngoro wengi, na Paulo ni amonire tondu Paulo ari mutungati muno thiini wa Romans 16:18 akiaria uhoro wa andu matungataga Ngai na ngoro ciao ciari ngayukanu, matungataga Ngai ni undu wa kindu kina. Paulo akiuga atiriri, andu ta acio, andu acio agwetete, andu ta acio ti mwathani witu Jesu Kristo matungatagira, no ni nda ciao ene mahenagiriria andu aria me ngoro huthu na ciugo ciao njega na ina murio. Ya githungu yaragia uhoro wa appetite, yaragia uhoro wa meririria ma mundu. Ugatungata andu tondu he kindu urenda magwikire, ukariria andu tondu hari undu waku urenda makorwo naguo. Paulo akoiga andu acio ti Kristo matungatagira. Ngai uria ntoi, the people who serve him, their hearts are loyal, they are never divided. Praise the name of the Lord. Na no mwaka twabagia hau, andu aingi twabagiriria hau. You know, in our setting tari goko Kenya, you are never innocent until proven innocent. You are never innocent until proven innocent. Twabagiriria from you are guilty, prove yourself innocent. Ogwo kinyanie ngehunjia andu aria mekundora mekwamba mone kwenda bia, mekwamba mone kwenda kugia na kindu, mekwamba kundora na njira iyo. But I am here to tell you 15 years later. Praise the name of the Lord. 15 years later, that loyalty to the Lord
daikara de consistent to the vision, to the calling, nigugoka hende mundu wothe ndakaragia uhoro wa guilt yakwa, akoragia, can the man of God spare a time in his diary? Okay, tora rito Ngai oneke. Praise the name of the Lord. Goko twambagiriria guilty until proven innocent. Andu othe mambaga gugwikoa, mona mugitwarana mutumia waku oguo watachana tu. Mona ne wahingura kabiashara, arahingura ihinda riri na niguo mathina maingihite. Maigua wa present rwimbo ona tiguo njeru akirirayo na njuiri. We start from guilt. No thutha wohoro nigukaga kumenyekana. Praise the name of the Lord, that we were serving God. Paulo akoiga acio nenda ciao matungataga. No nake Kristo agatwira ndungitungatira thamaki eri, ndungitungatira ndeo tondu niyo yendaga utonga na indo na maundu maria mangi na undungatire. You must keep your eyes as you serve, be loyal to the master. Praise the name of the Lord. No mwaka uige ngoro yaku meciria maku kuri mwathani. Riria riothe wi loyal nduheanaga itumi. Andu aya urata wao wari wama kuri mundu uyu warwarite, uyu wari kionje. Riria maiguire Jesu na niahonanagia eitora, mamukuire na stretcher, mariana makoragwe kuhinge ni uri andu maihurite, mari na gitumi gia gucoka mucii, but their loyalty to the flagship. Okay, guasha etungihamba iguru tutharie nyumba tumuikorokie one tu Jesu kaba tutigwo tukiriha hathara. The loyalty itumaga mundu oke kanitha kiuragirwo, itumaga mundu oige Sunday ndingetera nyumba ya Ngai tondu ni joy ndungatagira u. Akaiguithika ate gurufu irokaga gwakwa na gurufu igioka kuoyo acio ange niyo marugaga, niyo mokaga kunyita andu geni. We okamuo koiga no hote kuriha mundu, we oke arugame ithenya riu nie thie kanitha, kana no njuke first service nigetha second service igongona riu ringi rikiambia ngorwo kuo. You have every reason to determine I must be in the house of the Lord. Loyalty. Praise the name of the Lord. The loyalty drives you. Mundu kwendete ni loyal kuriwe, na ni arugamaga nawe kukiwa na shida, kukiwa na furaha. Praise God. The loyalty as you serve God, that loyalty is so key. Praise God. Jesu arorire andu mamurumireire oguo mokite mari na rukungu. You know, I have been to Israel na no kuri rukungu rukinyitaga andu maguru. Andu aya na mekiraga sandals ndu wa gukihiuha. Riu andu aya mokire makira Jesu matugucaritie memwe no rugo wa Galili. Tugwethete turaiguiro rari hake no. Urite injiri tuoka gugwetha. Jesu amaroro oguo akimera inyuĩ ti ni muretha ni migate. Migate ria ndiraheire andu iratigara nikio mwanumirira nie ndire bakery. Ngoro cianyu ndacirora, they are not loyal. You are not looking for me for who I am. You are looking for the things. Na mutingetungata utonga na mutungate Ngai. Praise the name of the Lord. Hidiria yothe turatungatira Ngai, ngoro citu ni genagio ni kanitha mwe twathiaga rimwe oigaga rekei twambatie ngoro citu, rekei twambatie ngoro citu kamutathomete kuu. Okay, unene wa Yesu roka, rekei tukiambatie ngoro citu ni tuciambararie na kureo na kuri Yesu. You know, ngoro yaku ufatie gukorwo gutiri undongiri tiga gwitikia Ngai. Praise God. Ngoro yaku ni endete Ngai. Loyalty. Loyalty to the Lord. Ugitungatira Ngai no muhaka ukorwo we loyal kuri Ngai uyu. Undu wa keri, ugitungata Ngai, serve God beyond men. Riria uratungata Ngai tigana na andu. Praise God. No ndungihota gutungatira Ngai hatari andu. Nduri hindi ungitungata Ngai hatari mundu. Riria riothe uraruta wira wa Ngai ni mioyo ya andu hutagia. No ugitungata Ngai ndukanarore andu. Tungata Ngai through andu. Praise God.
riria riothe ndiramuhunjiria, I don't deal with you. I focus on God as I teach and preach and serve you. Praise God. Riria riothe ndirokira rucini, ndiukagira ngoro yakwa igiciragia ni andu aigana maroka kanitha, kana uria unyendete na uria utanyendete. Njukagira ngiuragia Ngai kiugo kiria ndi maheri ni wendo waku. I'm going beyond the people, because the moment you follow the people, your vision will die. Tondu kioneki giaku ti kiandu ni kia Ngai. Praise God. You must serve beyond men. Serve God beyond men. Tuikania wambe weherere kaka wango gaka. Ohe akoro ni kwenda andu mende pio. Akoro ni kumateithia mateithie pio. No we ti andu uteithagia. We ni Ngai utungatagira. Praise God. Your perspective, your level from operation is about God. Kiria gikuheaga hinya ni Ngai. Paul akiaria thini wa Colossians 3:23 oigire atiriri, undu o wothe uria murikaga wikagei na ngoro yothe tari wira wa mwathani muraruta, noti wa andu. Praise God. Undu wothe murikaga wikagei na ngoro yothe tari wira wa mwathani muraruta, noti wa andu. Uguo kuria guothe Ngai agutuma, serve God from that location. Ruta wira pio. Andu makurora uguo makarigagwo, yuyu heanaga atia ataciaritwo guku, yuyu kerutagira atia tari shareholder. Magukuhiririo kamera, nie nditungataga andu, ndungataga Ngai. Ngai uria unjigite haha guthambia nguo, nowe ukundora wega agatuma ngie nduka yakwa iria irihagwo nguo igithambio. Praise God. No ndarora haha no ria unyandikite ndikoima haha na no akafuta hinya wa moko wathira. No riria warora Ngai, when you are serving God beyond men, ugutura we relevant. Ndoraga mundu witagwo Joseph riria ari nyumba ya Potiphar, akinyio kuwe gobo, arutire wira kinya Potiphar akimwira, hey man, guku Misiri ndionete mundu wiheanite wira-ine wene uguo. Nyumba eno tiga mutumia wakwa, maundu macio mange mothe merungu rwaku. Joseph akiruta wira, jambare kerie wira, akiruta wira mutumia wa Potiphar akionasha jambeno murutire wake wa wira, ona haherirwo ndakanakire nie na nie ningwitikirie ketha erirwo ndakanajaririe no ru nie ningwenda njaragirie. Mundu gwitwo Joseph tondu ari servant, riria approachirwo ni mutumia wa Potiphar amwirire gutire kindu itahetwo na itetikiritio gwika nyumba eno otiga we tondu ndingehia Ngai. When I serve beyond men. Praise the name of the Lord. Guku tondu ranyona ndiheanite oguo, I am an excellent man. When I serve, I give my all. But what motivates me is not Potiphar or the woman or the things that are here. It's because I am a man on a mission. Praise the name of the Lord. Joseph damenyaga ati ni agatuika munene wa bururi wothe wa Misiri, na ni akarageria andu akamera fanyeni kazi na bidii munene wa bururi. Uguo kioneki giaku ni kinene gukira andu aria uracamania nao. Praise God. You are just passing by. Uria wari class 8 na kuma waima sukuru arata ingindo maririkanaga. Kuma waima high school arata ingindo maririkanaga. You are passing through ono muthi kuri andu meitura riri ria kino, no ni kuhetuka marahetuka ni atongoria na ikuru. Praise the name of the Lord. Ni atongoria Canada, ni atongoria USA. No nyu ndirariria andu Ngai. Guku ni kuhetukira. Tiga gutindo hingitwo ni andu aguku, ni kuhetuka. Praise God. Ni kuhetuka. Urikia high school, urikia level wege, ucoke uthio gatwitu aria muturire. Praise the name of the Lord. Yusufu ni oi tondu ni arotete miaka 17, akona ciohe 11 ikigwa giake gatigwo kirugamite. Ni onete njata ikimoinamirira. Mundu uyu ni kwari na kiroto, na mundu wothe gutire mundu tari na kioneki.
Praise the name of the Lord. As you serve God where he has put you, be excellent enough. Nwe kabuni mo iroiga dige de kamodo mohonoku. Todo ne toyo tuturaga na witekio. Tuturaga na mahoya. Mundu ekururagio ogu agioka wabici. Riu boss, riu todo na boss acio ne metigirite Ngai makoiga Ngai nigetha ndigakihoerwo urure ndifute mundu. Ndimweherie. But from Christian circles, tufatie go produce the best because we are motivated by beyond the opportunity. Praise God. Kuri kundu Ngai aragutwara no gukorwo igetwo kanyumba kau we muiretu wa wira nigetha tu thambie ciana icio no thambie nyumba iyo gitonga giki ohote kuwini ngoro yakio gigutware cukuru gikwambiririe wira ndureka oguo nigetha giki oguo ureka oguo Ngai eke oguo ndukirore ora muriganitio mwire tigeke oguo ni Ngai eke oguo. Praise God. Kana nduri watungata mundu agakwira ni ndio ingikuriha naki no nyende gugwikira kaundu. Praise the name of the Lord. Kaundu kamwe nawe ukamwira ni undirendaga ukarigwo ni ndiciaritwo kou. Praise God. Ni hari hinde ndathire handu ndaigatitwo college ndari second year ndakorirwo ndarikia first year riu ndambagiria second year na riria ndambagiria second year ngiheo kihunjio de student pastor na nie ngihunjia Ngai tondu ni Ngai wabangite hindi o matiabangite kuhe kihunjio mabangite kuhunjio ni muthuri tondu nake pastor ni arwarire rucine gugikia riu tondu ndararaga gwake ndoimaga thi cukuru ngoka ngarara gwake ngakiroka kanitha riu akirwara utuku akihurira muthuri muna akimura niwe ukuhunjia nake pastor Kinyanjui atongorie mahoya o riria mahoya matigaritie hanini mahoyo ri riria ndirawo mapu ngoiga Mwathani uhe wega waku hote kuhoya mathina ma andu aya ni kuria kuhoya go ihoya iraihu andu makirite ugiukira ugakora no macungite ugamera ni turikirio kiria imitwe kou nikuo ndari riu o hindi o turenda kwambia ihoya ri ya thungu magitonya makirehwo ko kinya haha mbere magiikario thi muthuri uria wari ahunjie ri nio igathungu onake naya ni athungu matonya no we githungu kiu na no tari na school fees no moigate ithetinie ngikorwo tondu mundu ndagaga indo ciothe ndungithina utuike no he kindu kimwe wina kio kia mwanya. Praise the name of the Lord. Ngai ndangigutwara kona ini ukue ni hari kamwanya kariera na Ngai ni agaturaga riu nie ni ndoi gathungu na Bible nayo ti ongiriaga. Praise God. Nie ndiendagia mathabuni kana kindu kingi ukoraga mundu e wholesale uramuria kina gikona ini kiumaga ati agakwira tondu ni wira ucio arutaga na nie ndi mundu wa Ngai kiugo ni kio ngoragwo nakio muthuri agioka akinjira mundu wa Ngai ngimwira awa akinjira no na thungu ngimwira ni ithe ndiona fees riu menyewe niwe ukuhunjia ni hoe riu program akiheherwo akirwo ti Kinyanjui urahoya ni nie ndiraho na tondu ena panic ri no igwa riu na thungu wakihoya ninge ihoya inene tondu turagwo ni ihoya inene ukihoya ihoya inene na Gikuyu ri to urakirigwa thungu kana ni maraigua ugwa hoire hakuhi ndagika ciothe 20 ikinengerwo nie ndarugama ngira Jehova tore uturaga muoyo ndungata yaku ndukareke onaha njogore gathungu ni ureke njuke tu kuriwe awa ngihunjia ngiona muthungu ambia kurira we no utigire hau ngitindika injiri ngiona rugame ko guo ngiuga baba ni etikira riria twarikirie kihunjio benediction the grace yekioyo muthungu ucio okire atengerete akini hagi kubasha akiuga I came from Canada for that word na nie ngiuga you came from Canada for my school fees tokerera uyu ararira ni kiugo nie ndirarira ni thina wa fees tondu mathina maitu gutiri utoi mundu thina wake. Praise God.
riu kanitha ucio ndari ni wacokagwo vestry he handu hetagwo kawabici na hau mwarikia service nigetha muthi mukoranie igukuhanaga atia akorwo athuri ni meukheagwo cai muheo muthungu ucio akinjuria atiriri would you mind if we would have lunch together we no ucoke wabici iyo ndiacokire muthungu ucio atumitwo ni Ngai nigetha nie ndimutungate no ni Ngai wakwa uria urenda fees ahe fees niwe wa marehe tio ndiratungata but beyond them God. Praise God. Beyond them God. Twathire tukiria raji na ningire mundu mugi ngiceta hari ari tire mundu watuhakanirie nigetha njuria kiuria ngaco ngagicokia na tondu Ngai ni oi kuria macerete ona kuo githungu gitiari kiingi riu mundu uria wina githungu kiingi no githe tonie riu ona ndirateithia mwe kumataurira na tondu ndigukite ndina mutafsiri ri githe ti makinyihie ndeto twarie na muthungu Ngai agiukire na no magithukirie but I'm telling you the truth thutha ucio ahurire thimu akinjira tondu ni akindwarire kinya cukuru no twakinya cukuru ngimwira riu ndingi ndukundiga guku ni ukunjokia highway nie njoe matatu njoke kwa mutungatiri tondu ndi muingate agikinjira we will pray with you Monday arokete ku cukuru ngihurirwo thimu tondu tuma Sunday ini Monday ngihurirwo thimu wiko ni muthungu wiko ngimwira nie ndi na guku gicagi tondu ndi na fees ni tucamanie mukawa wetagwo na tugicamania the rest is history ni ndareheirwo kinya laptop na matuko mau gukorwo na laptop we mundu iguru muno ndathiaga na guo na bagi na ndiwe kuhihinya ona ha ngacera nayo guo Ngai no akuhambia uriri na iratu. Praise the name of the Lord. Ngai no akuoe from nothing akwambararie akuige haria utangire ciririo no wewe. When you serve God Ngai atakire itheru Ngai nie ndite muwi ucio ndari ithako laptop student maragara ini uguo room yakwa magiukate go type nigetha matonye ngugu na tondu onani ndirenda kumonia DOA uguo ndirenda guthomera hau no ndirake mahe mawatho no tige kuhinya muno ngerwo ihi no kinyo press button. God can come and amaze you. No guo ni kuga atiriri serving God has results. Praise God. Gutungata Ngai ni kuri marihi mariku. Exodus 23:25 mundu arihagwo ati atungatira Ngai arihagwo u maandiko maroiga atiriri angikorwo ni muri thathayagia nie kana ni muri ndungatagira nie guthathaia ku NIV thini wa version ino turahuthira translated Bible kuma kuri NIV kiugo kiu guthathaia ni worship no warora kuma kuri ria more credible itagwo King James iraria uhoro wa gutungata tondu guthathaia ni part ya gutungata thini wa guthathaia ni gukuo gukuite gutungata riu Musa arakiuga atiriri angikorwo ni muri ni arakuoti Ngai angikorwo ni muri thathayagia nie mwathani Ngai wanyu ni ndiri murathimaga na irio na mai na ngeheria mirimo gatagati-ini kanyu. Praise God. Riria watungata Ngai mogate no egukuhe. And you know we talk about daily bread. Daily bread ni mahitaji ya kila siku, isn't it? Riu Ngai akauga atiri mwandungatira ri nie na nie gia kuria na kunyua ri ndirikimuheaga nayo mirimu ino ya ngoma ri nie ngukimieheria. Praise God. Mirimo ni ngakwehereria na mugate ndukaga gwaku. Praise God. Riria ndiraroraga mutungatiri ucio thini wa huduma yo arutaga yasi na ira sina special conditions ndamwirorera oguo ndironire kinya. Praise God. Ndiramurora ogona andu aria turetetwo ku turari hemata inyanya oguo o hema ikiambitwo ya andu igana rimwe githe mutikiri andu aingi muno andu magana macio mothe maikarite ground na kurari na catering ya kuja na kwenda
na tondu ndiramuraga building icio ndirathire kwa mura kitchen ne ya catering uguo kinya ni ari rutaga some student catering riu kurakirugetwo riu agikorwo hana uguo aratuhonia twi 800 gwake ni kwagite mugate ni mureciria kou no utonye uguo gutwike ati kaundu karia woka nako niko gekurorwo asa mugate watungatira Ngai 15 years later. Praise God. Mugate gwaku ndukaga no riu tu gutari no Ngai ni ariuka. Praise the name of the Lord. Musa akirwo mugate mutikawaga agicoka akirwo mirimu nayo tondu no gikorwo na mugate ucoke ukorwo wi murwaru hatire gikeno murimu naguo nie ni nguweheria. Praise God. Serving God results in blessings. Watu gatira Ngai no ukuona matokeo. Na hari mundu mwe waririo horo to Ngai etagwo mundu gwitwa Ayubu. Thini wa Ayubu 36 Job 36:11 akiuga atiriri mange muigua na mamutungatire marikagia uturo wao marikaraga uturo wao mari na thayo na magashirite. Praise God. Ya githungu ikoiga if they hear and serve him they will end their days in prosperity and their years in pleasures. Praise God. In prosperity and in pleasures. Niyo ndio iretwo prosperity, niyo iretwo thayo. Todo thayo kurigana na aria twari kuo muthenya wa Friday kesha-ini muchungaji aririe uhoro wa thayo na gikeno. Nicio indo iria shaitani atengeranagia nacio muturire-ini wa mundu na nicio tubataraga kugitira muno. Neno niyo iretwo prosperity ni githungu igacoka igetwo ni gikuyu thayo na kugashira contentment kana fulfillment. Praise God. Utonga ukadagia na gutungatira Ngai. Wenda gutonga tamenya matungata Ngai. Utonga mano uguka. Rimwe kwa Ngai ni tutongaga ukona Kristiano kinya matonga makoima. Tondu titofatie gutonga we mu Kristiano. Nikio iguaga so many stories. Mutungatiria gia indo ando makabia story. Kariati ya kurathie. They become suspicious. Tondu toikaraga ta Biblia etare na Job 36 verse 11. Ilioloiga if you serve him you will know prosperity and contentment. Praise God. Ngai ni aheaga andu indo ugatungata Ngai agakune indo 15 years later. Praise God. Mundu cio wa Ngai tondu ni erega kunjita tuhunjie na Pastor Lea kanitha wiho ateithagia he mutoka atwaraga mutoka o ino njega ya goro no ni muthenya wa ira ndirakorire mutoka ucio niguo tumagwo nduka na niguo uthiaga kuguthukira kindu kiariganira na ndereva no nake mutoka uria Ngai amuhete ni wa ihinda riri namba ni cia ihinda riri na ni mutoka wa utongoria 15 years of serving God. Leu haters ri turi okou na tokire tuheo irio turi andu 800 ri ndaigua makiuga ithuno no ri arite athungu ngamuria atiriri ni akumaigana atia maritu tondu wi guku heo irio ri ni athungu ari kwacio akuo maritwo ni uyu nigetha thie na mutoko uyu. It's because they have no story of 15 years. Marako jaji na kiria marono mothi, but they don't know you 15 years before. You've walked a journey of serving God, giving and walking with the Lord, with those disabled children. Ciana icio ciothe cia daine ciake na muthenya uria Ngai aramwira umuthi no urage kamashini kega matwe kou ithuothe oguo andu a media ndiona kinya thuti iri nayo no uria ararekereria mbeca guku no waigua kunana na ti andu a media a kamera media ria nene iguku andu-ini media juko tondu ndaraciguaga na kuri andu eri marendaga kuhe ndeto ira umwe ni Washmani
wako riu ndirarigwo Ngai wakwa kairevo yako ekinyite hama ndoka gucuka ndungata ya Ngai na watchman tutoyaine wa gate ya guku na arihagwo guku kirimo ni kiuru gikaga atia haria niho araria no ni arenda kunjira atiriri nyenyenye ndirarigwo riu ucio ni mundu kinyoro ngihingura gicio kia ngari umwire toka urute guoko wega nja nawe ukorwo thimite ngari ni yumite gate ni wega umugambie ruhi shua ucoke ucomoke oguo umwire rio ukirite teithio ukirite tondu ndari na rugano andu aingi aria tuorotaga we have no story of where they are coming from tutiwe maimanetie na Ngai ko agekinya hau ati arugama ndirenda koina ndo makuga ni njuire nayo njeru marona njuire matiwe rugano rwa kuria umanetie na Ngai ungigakinya hau ati ni ukuhoya rwimbo magakuona ukihata kanitha kana ukiroka tene makambia maundu uyu ni ahuthirirwo uyu ni ekire no matiwe ukiinamirira hau rugendo ruria ukite na Ngai the years the investment the sacrifices that you have given to it. Praise God. Na ni tugifatie kumenya utungati maniuri results na ni gugoka hindi aria matungataga Ngai na aria matamutungataga mamenyekane. Praise God. Muthenya wa irehi the difference will be known. Na niyo verse ya mwisho ria ndirathoma Malachi 3:18. Uguo niguo Malachi kana munabii uyu oigire maandiko maroiga ni mugacoka kuona ngurani ya andu aria thingu na aria ganu na mukurane uria undungatagira na uria utandungatagira. Praise God. There shall be a distinction. Tungata tu my sister, tungata tu my brother. Muthenya umwe ni uroka na muthenya ucio wakinya andu no makoiga uria turoiga gaira ati mamundu wa Ngai ni murathime. Praise the name of the Lord. Riria atungataga gutire mundu wa mui but 15 years later riu kou ritwa riake especially kumaira twathie na procession iyo na maundu mothe na media ile ciothe ndronaga kou imwe ciombukitie drones maundu macio mothe magi capture mundu wa Ngai ario hari akiuga thengio Ngai ugoci ni kuriwe ni ndona mwathani. Praise the name of the Lord. Wapendwa gutungatira Ngai titu gukagira tene gutuika loyo ati gicunje kia Ngai ndungiria ngatho cia Ngai ndungiria mathaa ma Ngai ndungihuthira maundu maria uguo gutuika loyo kuri Ngai serving God with undivided heart. That loyalty tiatu serving people beyond going to God through people is never in vain because there is the result of serving God. Praise God. Ngai ni ekagondu agakugegia agakwambararia na agagutugiria tondu ni uramutungata we hau hii ni uritwo ni hinya ni undu wa gutungata ukona maundu maingi matwaranaga no tungati ukaigua tongi quit ukaigua tongi eherera mwaru wa ithe witu muru wa ithe witu weherera uwiki niki wonete marihi maku atiga wathiku. Praise God. Kinya turikie matutirarekia. Praise the name of the Lord. Uguo ndirahuthira rugano rwa ndungate ya Ngai murata wakwa ona nie nguhoya Ngai muthenya umwe hari mundu karugama kwaria kiugo kia Ngai na ndagatiga ritwa ria Kinyanjui. Praise God. Niakoigaga there lived a man who inspired me. I saw a servant of God who walked the word of God. No kwa ihinda riri wewe ngangana tu giginya na safu Ngai kia hinya because the violent shall take the kingdom of God by force. Praise God. Tidekatu lekele ya maragutiga magutige lekele ya maragukirira magukirire reke kinindi no wage bia no ndugiyaga we no ukorwo kuo. Praise God. Muthenya umwe maandiko matwambiririe na gutwira John 12 ati nake awa ni ari mutiaga. Your honor will come. One day
giteo giaku no gigakinyanira ndukioe guoko guo na iguru wifange na kiugo kiu wire Mwathani Jehova Ngai mieri-ini no etandatu na guthie na mbere. I want to be your servant. Ningwenda Mwathani gukagia na marihi na magai na umithio wa gugutungatira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani nie ndiretikia tu o utonga, nie ni wira Ngai wakwa ngoruta na ni ukoda thima Ngai wa kirikaniro. Serving God will produce this wealth, this prosperity in the promise. Mwathani we mwihokeku teithia ndungata ciaku Baba tugutungate na ngoro itagayukanite, tugutungatire Mwathani na uhoro cio wa ngoro citu kuhetuka andu, tutungate Ngai tugitungata andu. Mwathani twaguthaitha na cio irathimo na umithio uria umanaga na gutungata tutikana wage utungati uria tureka wa evangelism. Mwathani muimirira maguo ugatuhe tu igai ritu tondu we Jehova. Ndungata ici ciothe Mwathani cigwetereire na igwitikitie gikaro-ini giki uromakinyia hau ha kirathimo ni undu wa gugutungatira thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia, amen. No korwo wi guku na nduri wahonoka na no wende kuhonoka, no woe guoko gwaku na iguru utuike ndungata ya Ngai, wamukire igai riria riumanaga na utungati. Ni kuri na mundu kwenda kuhonoka, Ngai arogiturathima na twike wega twaima guku, amen, amen. Thank you nundu wa guoko kuu. Ni kuri na mundu ungi ukwenda kuhonoka thiini wa ritwa ria Mwathani, amen. Thank you nundu wa guoko kuu. Ni kuri na mundu ungi ukwenda kuhonoka, hihi urakirwo geciria riu ni ndamba gutithia hanini, ndaigua ta ngutengerete muno. He mundu ungi ukwenda kwamukira Jesu, amen. Nitukugoca Ngai. Niguria acio eri marugame na iguru, kindly my brother and my sister, thiini wa ritwa ria Mwathani, and we want to pray for them thiini wa ritwa ria Jesu, amen. Praise God. Ngai witu ni mwihokeku. Ndireciria ni undu wa muikarire wa tent citu no tucuthanirie uguo, riu handu hatucuthaniririe uguo, no muke haha uguo, if you don't mind. In the name of Jesus. Yes, thank you so much. Na Ngai ni mwega.